Hakuhĩ mũndũ wothe bũrũri-inĩ arĩ hatĩka-inĩ ya gũkũngĩrio waara nenda-inĩ kumana na gĩkĩro kĩa ũmenyo ũrĩa ũkinyĩire mabũrũri ũrĩu na ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu ũkĩiga mabũrũri hatĩka-inĩ ya kũhotoma kwa ũgitĩri wa nenda. As cyber security threats become an everyday reality for governments, businesses and individuals, we need to be adept and nimble with counteractive strategies. Na mikoro yo nicokete igathikagia na kaundu getagwo sophistication, which means that waara wao ni urathi ukigitukaga waara muingi wa makambuni na nginya thirikari ya kugiririria mikora ingire na kugeria gutwarithia maundu ma wici. Andu kiumbe mabũrũri kambuni na bũrũri wa wonjoria nicio cierekeirwo ni ũgwati ũyũ na kuhuthira waara turia nĩme makahota gukinyĩrwo na ndũmĩrĩri cia bata thirikari-inĩ, mathibitarĩ ona ũgacerũ, ũndũ ũrĩa ataramu a nenda marauga ni ũgwati munene kũrĩ bũrũri. Lazima tuwe macho to correct the situation. Kwa sababu tusipokuwa hivyo wananchi they will be taken advantage of. Andu aingi muno makoretwo magicaria njira ingi cia kuiya andu na kuhenia andu na waara wao, na ithuĩ tukakiuga no nginya tuyuhigie na waara witũ kugeria kurugamia maundu ta macio kana kugiririria muingi ndugagitunywo mbeca kana indo ciao. Minister wa ukinyanĩria Joe Mucheru augĩte kimera gĩkĩ muingi uthomete maingĩ na mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 na ingĩ metumĩte nenda-inĩ gwĩthũkũmĩra na gũtabania mĩcemanio, ũndũ ũrĩa no gũtuĩka nĩ ũkũrĩtie bũrũri nĩ wĩigĩte gĩcunjĩ kĩnene hatĩka-inĩ ya waara wa nenda, rũrenda rwa TikTok rũgĩkinya bũrũri gũteithĩrĩria mbara-inĩ ĩno. The areas exposed to cyber threats are fintech, mobile banking and e-commerce, financial institutions, this is with their ATMs through malware, the healthcare providers, and this is around private patient information, corporate security, especially around cloud computing, and even 5G security. Ni lazima Wakenya waanze kuweka pesa zao kwa upande huo, kwa sababu wale wanafanya fact check here sasa hawajui lugha zingine. Thirikari nĩ hotorete kũigithia harĩ ũgitĩri nenda-inĩ na njĩra ya kũnyitana na anyiti itemi, amu bũrũri ona wĩthaĩte mbara-inĩ ingĩ. Waara nenda-inĩ waya kũharagania ũgitĩri wa bũrũri na gĩkĩro. Nĩ tuge muingi witũ ukoragwo na awareness ya kũmenyaga maundu maya nĩ mahanĩkaga na kwaga gũkorokera tũmaũndũ tũmwe ũkerwo waikia ciringi 10 nĩ ũkũheo 2,000 kana mbeca nyingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.